Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogocwo haria hothe uranjirorera ndi guku mitambo-ini ya Sky Cable TV ngithie na mbere na morutani ma kiugo kia Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. Supreme Court. Yathiĩte gũthitangana atĩ kamuchongo kau gekĩrwo nguo atĩ tondũ nĩ gakoragwo karĩ kinyui. Na njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kwenda kũũmĩrĩria ngoro cia andũ arĩa mangĩkorwo morĩtwo nĩ hinya mahote gũcokwo nĩ thayũ na mahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Na kwaria nĩ kwendana. Na kuo kwendana nĩguo thayũ ũrĩ. Koguo nĩkĩo tuoka rĩngĩ nĩgetha tũheane ũhoro cararũkũ, tũtikũhitha, tũkwaria ũrĩa Ngai atwĩrĩte. Na tũtiũkĩte hihi nĩgetha tũkuonererie we ũrĩa ũĩ na ũrĩa tũĩ, rĩu twĩkĩre kĩondo-inĩ kĩmwe maũndũ magacĩre na moke wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũtũma. Ageni nĩ mũgeithio, ageni nĩ mũgeithio, nĩ mũgeithio, ageni nĩ mũgeithio, nĩ mũgeithio, ageni nĩ mũgeithio, ageni nĩ mũgeithio, nĩ mũgeithio, ageni nĩ mũgeithio, nĩ mũgeithio. Rĩrĩa ngoro yainama no kaigua ũrĩtwo nĩ hinya, nayo njĩra ĩgacimana na warokaga mũrata ũgĩkuma na thome, ndũkamake, ũka twaranĩrie. Nĩngenaga nĩ tondũ wa kwaranĩria nawe, tondũ kwaranĩria njugaga nĩ kwendana na ndiendaga kũriganĩrwo hau tondũ rĩrĩ. Communication is the best thing you can do in your life. Ithaa rĩmwe rĩa kũhonio na gũtangĩkĩra ngoro iria nguraru na Grace Mwaũra tũgatiga nĩ wagĩa na mwĩhoko na hinya wa gũcemania na rũciũ. Nĩ gĩathĩtwo kwĩrwo mũthenya wa Jumaa na Jumamothi thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ mũtambo-inĩ wa Sky Cable TV. Ũyũ nĩ mwago witũ. Thengio sana mwirori wa Sky Cable TV Kenya, ndakugeithia rucinĩ rwega haria hothe uranjirorera uri. Ni thengio ni tondu Ngai ni atukinyeirie muthenya wa umuthi na nikio twi guku nigetha tukiaranirie nawe. Muthenya wa umuthi ni uria tugikoragwo twetereire wa Mr and Mrs Kush, no muthenya wa umuthi ni agitiga deputy wake na ona hindi wengi ngopu ni kurihania marakirihania. Ani tondu hindi wengi ni baba wake ri guku na umuthi ni agituma mam na ni njui ni tugugikorwo tugithie o wega ni tondu uguo niguo gukiagiriire. Ni ndiragikienda ugithie kuria kwa YouTube, warikia gukinya kwa YouTube ni ndenda subscribe na nigetha ugicoke utumia andu aingi o kugwa go subscribe umarehe thiini wa FB. Warikia kumakinyia guku ni ndenda ugicire andu aingi uria kwahoteka nigetha Ngai witu nake agituike akiri Ngai. Umuthi ni njui ni tugukiaririo wega na ni njui ni ukiui uria uri guku muthenya wa umuthi. Uyu ndakihithagirira maundu ona uriku, ni endaga gugikorwo akienda micii ikiagire na nikio guku muthenya wa umuthi. Ndenda ucire andu aingi uria kwahoteka, warikia kumashira no matagire riu uhorere oro hau nigetha tukiaranirie nawe rucini rwa umuthi na Ngai wa muone ugikorwo agigikurathima. Nie njitagwo Rose Praiser na ndiguku gwa Sky Cable TV Kenya itando ingi uria kwahoteka nigetha magiuke marie makiigue uria turakienda gukwira muthenya wa umuthi na ni Ngai ni ugikorwo agigikurathima. Thank you sana.
Agocwo Ngai. Akubie mũndũ wa Ngai. Mũthĩ ndĩrakĩona wagĩũka wĩ Mansuru. Mũndũ wakadĩ Mansuru. Na ngwĩciria na ndĩiki nĩguo rĩu menya njĩkĩrĩte ngũbia ici. Igĩrĩ. Koguo rĩu ũhoro nĩ mama. Aya ũhoro rĩu nĩ mama. Thank you sana. Ndenda tũmĩteithĩrie rwĩmbo-inĩ rwa National Anthem. Yes. Rwa wendo. Cama wa wendo nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere. Mtume Paulo akinena kuhusu ndoa alisema waketini waume zenu, nanyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Mtume Paulo akinena kuhusu ndoa alisema waketini waume zenu, nanyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Ndoa tamu, dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu, ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Ukitaka kudumisha ladha ya ndoa ni lazima umtii mumeo. Ukitaka kudumisha ladha ya ndoa ni lazima umpende mkeo. Ukitaka kudumisha ladha ya ndoa ni lazima umtii mumeo. Ukitaka kudumisha ladha ya ndoa ni lazima umpende mkeo. Ndoa tamu, dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu, ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Ewe mke ukijaliwa na wana, chunga sana usiharibu ndoa. Wake wengi wakijaliwa na wana, wanafanya wanakuwa kiboko cha ndoa. Ewe mke ukijaliwa na wana, chunga sana usiharibu ndoa. Wake wengi wakijaliwa na wana, wanafanya wanakuwa kiboko cha ndoa. Ndoa tamu, dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu, ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Ewe mume ukijaliwa na mali, chunga sana usiharibu ndoa. Waume wengi wakijaliwa na mali, wanasahau na nadhiri zao. Ewe mume ukijaliwa na mali, chunga sana usiharibu ndoa. Waume wengi wakijaliwa na mali, wanasahau na nadhiri zao. Ndoa tamu, dada, ndoa tamu, Ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu, ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Shinda ya mali haifai kuvuja ndoa, chunga sana usiharibu ndoa. Wingi wa mali haufai kuvuja ndoa, chunga sana usiharibu ndoa. Shinda ya mali haifai kuvuja ndoa, chunga sana usiharibu ndoa. Wingi wa mali haufai kuvuja ndoa, chunga sana usiharibu ndoa. Ndoa tamu, dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu, ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Ndoa tamu, dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu, ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Aya.
Ndoa tamu ni kumtii mmeo. Ndoa tamu ni kumpenda mmeo. Aya, sasa ni kumpenda mke. Mwanaume ampende mke na yeye mwanamke atii mume. Niguo hathiaga. Kwa hivyo mutumia ndenda. Ndenda. Ndemwe kwemwe ni tondu na Reverend ego ku muthenya wa umuthi ngoingirie ciuria-ini. Tondu ciuria riu ni cigikinyire na he kiuria woririo hano ndwahotire gukorwo gicokia ni tondu mathaa maitu ni magithirire na ni njui umuthi ni ugugicokia ni tondu wa Ngai. He mutumia he muthuri waugire atiriri, mutumia wakwa nyonaga ta chezagwo nja tondu tene ni aiganagia tugika kitendo cha ndoa no riu thutha wa guikara nake miaka 7 ni araugire cuma ni nini. Ni mutumia ororio guo mundurume ni mundurume ororio guo. Haya arauga ta miaka 7 ni arona kucenjetie no tene ri ari sawa no riu thutha uyu arona ta chezetwo nja thutha wa miaka riu ri thutha wa miaka 7 miaka 7 niguo arona ta kuchezetwo tondu arauga ati ni nini no tene o ndarona tene ndaugaga riu haha ri undu wa mbere tutingi confirm tuge mutumio ni arauma nja kana ni ara double deal tondu maundu ni maingi na kuhunja ri ni kuringanaga na maundu maria mundu araigua na maundu maria mundu arona na tondu andu matwikire andu akwaria ri no korwo mutumio anekora handu ime baratha-ini ya atumia makirunga na ndaroi makirunga cia cuma iriku orairagihaga no ira ciikaga atia na nikio ndauga atiriri tutingi confirm tuge no gukorwo hihi ni mane aumite no korwo ringi ni miario-ini makiaria ringi na atumia ri tondu andu ni maragia na to atumia maragia riu kwanja arume thiku ici nio mahingukite ona ni mararia muno makinyua thubu na makira mitura kuria mariagira riu no korwo ringi mutumia ringi na ndaumite nja no korwo ringi ni kuigua aiguite atumia aria angi makiaria makiuga wakwa akoragwo kana agakorwo ringi nginya ni eroreire mbica mbica iria cikiroragirwo na riu ndaramenya mbica iria thimu-ini ino ri ni mbica arona na mbica ona no inenehio niguo andu riu ni twaga andu ni maganire muno ndikuwa ni twaganie tauni ndikiaganite no kuri andu maganire biu marathi kwirorera mbica cia urathoni ukerorera mundu muka wene enjaga kwanja atumia nyana turi akigu muno uyukora mutumia eroreire mundu wanja mbica-ini mwenzake kae we utangirora ari we kana we ukihure mbica-ini kana mukioe yanyu muri nywerera muthuri mukionage muri nyweri na thimu iria ikuoya mugikire password tondu wa ciana no muthuri akore na password na mutumia akore nayo Nanyita? No koguo mutumia ucio no kore ingi ni mbica eroreire thimu-ini akona mbica icio cia pornography uria hihi guthiaga agecia no korwo kuri kindu kinene gukira giki giakwa kana gukorwo ringi ni miario mangikorwo makiaria meta atumia makiaria tondu rimwe andu ni maragia ndeto nyingi cia urathoni na makaingira in deep maundu-ini mangi matari kiene kana either gukorwo muthuri ucio areciria niguo tutire na tutire na oma ona ake muthuri ucio tari na oma handu ahutirio kiuga atiriri mundu ahika ri tutue riu ahika gathira atari ona kiri akora ri nikio aiganagira no angiuma nja ri niguo amenyaga maundu tofauti riu kore muthuri uyu arakiona uguo niguo kuhanikite no riu ri handu haha no akoe na thina tondu ngikorwo ringi tuge muthuri uyu ni namba tuge ta 6 ira tuga namba 6 kana namba 7 okorwo ahikire mutumia uyu wake egathirange ri mutumia uyu ndabatie kumenya mundu munene kana munini tondu kiria akora nikio nanyita aria magikorwo makimenya ni aria mathiathiaga acio na muno tukiaria tukiuga atiriri uria wambiriirie na kiga kiria kinene ucio niwe tugaga ucio no omenyaga kara kangi gake goka ni kanini no uyu okwambiriirie na kau gake ri ndangimenya kana kwi kingi kinene no gukorwo mutumia ndahikitio egathirange yes koguo riu uyu ri riu tukumucokeria tumwire atiriri tutigutua matua muthuri tutigutwo tuge ati mutumia aku ni umite nja
kiria mugwika ri tutikuga ndaumite riu kiria ugwika we muthuri uyu ikeria mundu waku thi mwire tondu miaka iria tukoretwo twi nawe na nginya tugaciara gatiari kanini ri na ndwaugaga gicuma ni nini ri uramenyirie atia ni nini yes uramenyirie atia ni nini tondu gwe kuhikitie miaka 9 miaka iri tukoretwo nawe na nduri wararamika du miaka ino mugwanja thutha wa miaka ino iri tuikana nawe wega na nginya twaciara ciana ri uramenyirie atia cuma ino ni nini riu kuringana na uria ukumurora wone micokerie wake wa maundu na wetekere akwaririe aitu ai contact tukareke ari arorete ruthingo kana arorete thi ureke akorore nigetha wone maitho mau make kana mena maheni kana mena ma amurore bacho kwa ukikenda kumenya mundu rakwerera urama ona mwana waku we wina mwana teenager na tiga na teenager ona ciana tunini ukienda kumenya kana mundu ni yakwe ni ona muthuri waku kana mutumia urore mukiaria akoragwo arorete ku oko mwaragi nake akororete o kingeti aikurukiti oguo oko mwaragi nake arorete ruthingo kumanagira riu mwire riu ndenda turorane uria twaroranaga face to face ni maitho mafimane na maitho ini urore fimane na ini uru tondu mundu ni akora akimenya akihenio ini ona wera henio kimenya ni kwera ni rahenio na nikio rahitha goiti ai thuru kogo riu ri muthuri uyu ri tutigutua tumenya umite kana ndaumite uria we ugwika ri mwite kamucemanio muri nyweri mwire tuturite nawe thutha uyu niguo urauga atiriri juma ni nguhi iragikuirio niki na ndicokete kuo gugukiuhika Gajita riu uri ukumuria ati uramenyirie atia ni nguhi na tukaumia gutari na anja muthuri uyu ndakaumia gutari na anja tondu kaundu takau no gatume muci ucio ugwe niguo kaundu takau no gatume muci ucio ugwe na no gatume nginya mundu rume ucio enyarare muno ariko ke mundu rume namba cigana of which ni mwana ume original mundu ukiota kugurana ri na ikana mutumia makiria miaka 7 ri ucio ni mundu na mbere kurari kwega niyo na korwo ndikirika njura ri no korwo mutumia uyu no ti ati ni ngwitura thika ni athiete handu agakora nene na isi arauga nini na ni otwaria ndauga atiriri angikora ati anene na uria wake hau niho akinyire uria wake okorwo ahikire muiritu utahutitio utageretwo hai wiyo ni mundu ungi ndabatie kumenya nene na nini yes ngai nuranyita dafa tondu wariri undu reke riu twarie wega ino ni nguniko nguniko ino ri karamu gaka haha ndekira ri haha niho muico wako ona ingitindikiriria gatingithi hangi koguo eitha muthuri ari na mba 6 kana 7 kana 8 kana 9 kana na mba 1 kana na mba 2 haria akinyire hau niho na gatinda ngithonga undu ungi koguo mutumia uyu ndungi oyo atia uguo ndoyo ndu munene kana munini oyo atia uguo angikorwo mundu mwe wake wa mbere no angikorwo tuyo wake wa mbere ri mutumia ona angiambirie mararamisi tene niguo tondu riu ri oko wake wa mbere uria wake wa akinyite wa mbere no korwo angiakorwo akirite nginya hau koguo haha nake muthuri oke na akinye haha ni haha niho angiambirie kuraramika Ranyita hii? Ogo ni kuonania atiriri haha no nginya either mutumia ucio akorwo atiriri ena undu ari na gundu behind kana company iramute Ranyita? Kana akorwo ringi arenda tu mumuthigitha guri ndi kinya gukora andu ni marenda kuranga mundu kugia gitako gutanga tuo mundu ona ko hatiro mwa maundu matureciria oro amo no ringi tu arenda ri okwagithia ringi muthuri kiene yani na ndondo cio ndukae mutumia ucio ndakae kuthira ndondo cio ona tari kuingata murume hari taru kigota kumirite muthuri ona no ari muginya ni gukuhiriria niguo na mutumia ndagakorwo niguo arenda akao ni muboe tugo ru ndirakiuga riu no konda gatiriri muthuri undu wakirira hau ndondo cio ndugakinya hau ekatiri eta mutumia ucio ni waku ti wanyu maraniria nake mwira mai dia kana nyina Asiru oro mwitaga oko mwitaga we mwitaga mwite mwire ndenda ikare thi ndina kaundu turenda twariria na makiria mothe tiga kumwita mwe nyumba mamwite ku tiga kumwita nyumba mwariria nyumba cenjia environment toko mundu ndari amutwara nginya date toko na dashiu
mutware handu mukanywe kahwa kana karaji kana kadina thiru hau mwikare thiru we ona ndugare gutwena kiuria ta kiurenda guthi kumuria we tu ne gutreat urathi kumutreat we gatagati-ini ka mirire kuria hau ri nduikie mbuthi ambiria guikia ndeto ndumwire riu ri ndakena ni gwitikiro na guka ambiriria ikwaria uranjerire ni gakuhi niki riu ndira kumenya uramenyete ni gakuhi nigetha ndikimenya gukikaraihia ovuici horo ama gutire kuraihia na andu matige kuhenio njokete kona andu makihena henio tu maundu rakwa andu andikitwo kundu katare guforwo niki kiukira uria wari araihie ri ni mukumbi ni no nire agereire obio na onire agereire we akumbi atia na niko ndogo andu matige kuheneka ona arume ni marahenio ni ahiki na andu anja ugakora we mundu anenete sitting allowance ya igano no ni manyamu maragurwo guku tauni magekirwo ha na uthutha ati ungikunya mundu uri nikiagwa ngai yes ugakora pio we urona mundu mutungu no kana mundu urona mundu wina gacepu kaihana na ti cepu ni Kenya mwekirite kuria thiini no no mundu athia kenyukaga ugakiririria kwiririria ukamenya ndahana uguo mwathi honeymoon baadaye ndio kwa indo irarutwo wamwita kwira jeterera ambe aure mundu ukahana muthesa itu tungitiganira hau ndi mundu rume riu na kaingire gwo guthiaga kai hari undu ugithia matikanagira kuu by the way taru atikiru tungiru gugiku yes toni amuhenirie gitirifu kiria nikio ndauga atiriri andu ni mahenekaga ndukae guthi kuhenio ati ni ukunenehio ukinya namba 19 mundu uyu ikara muo oguo ri niguo Ngai onire ari wega na wewe mundu original na mundu wa bata na ndukagere kugwa gukorwo wi mundu rume twika mundu rume niguo nanyita we nawe mutumia uria wombirwo ni Ngai ikaraguo yes ona korwo uria we uhana we mundu wa bata na we mundu muthaka na we mundu mwega niguo ona korwo wigana wa ya gita emwe ya gita cokia ngatho we muoyo kuhinja ti kurwara ona korwo wa mundu gitwaritwo buciri asa ati to ni muno ana ningi ambere na ni magai ma baba tiga andu ahau andu mokaga ati Ngai ya mundu na ihuate no kuhi ati warie no tuku wethere kuri andu mariaga matura magutaine matura mariaga marianagia mundu ucio ndakanura no ni mundu healthy wakora mundu ungi mutunguru na ti muri maita maingi nikio natoragio ni maboga ungi ni vegetarian no gakora mundu ucio ena hinya riu uria mwathani onete ire-ini riu kuiga ikaraguo kindu nie njiraga andu ma avoid ni stress ndugakora hejio ni stress na ndugakora norio ni stress turukora manona ni stress bado ugakora mundu imire ena thina niguo imbaga ni kuria tondu riu githii gikora ona maita maingi nikio na ti kuria maita maingi na gutukorwo gwi kuria no ni ukoraga mundu ucio ina stress ri araria ki ai kore ke wena kinya ciana nige faru oretha wewe mutumia gya guthimia akora kurira andu nguori uraria muno uria ki githana ti mutu uri omwe wona wakona watigia kinya baru kugo ona mirire yote miigira kuriania ndungiria no ni kuri mundu ena stress niguo anoraga niguo okenake na stress niguo ahinjaga ahutia toto kana muturire wagire akanora nake uri ahutia akacoka uri arari na no kuri makigia stress makaria kuria na ne vice versa kuri ogia stress akaria pio kuri ogia stress akaga appetite riu kona mundu ciena stress ni ria muno ria iganire agacoka kamwirike na no mesie muthenya wa umuthi ndirenda gukwira twina mundu gwitwo Mrs kana Reverend Sammy Kush eguku muthenya wa umuthi na ciuria iria ciuritio umuthi ri ni cia maini roho niguo ni njega nziuke ni ciuritio ndirona ikiurio muno na ni tugukorwo tugigucokeria ndirenda uingire kuria kwa YouTube warikia gukinya kuu kwa YouTube kuu ni utuike wa gusubscribe subscribe warikia gusubscribe bado uhunduke guku kwa FB guku nakuo ngwiraga ni ucomment urie ciuria toguo rona ari angi makiuria ucere andu aingi o uria kwahoteka utagia andu aingi na mawira mau mothe ni free gwika guo wothe ni free na bado nguririkanie ni hari andu
aria marutaga wira ucio na njira njega twina iheo cia guku gwa Sky Cable TV Kenya na ni tugukorwo tugigutangathira muthenya uria tugugwita nigetha uke ugire kiheo giaku koguo ruta wira na kio gutire wira utakiri musara ndenda nyambe appreciate andu aria makiri mitambo-ini rucini rwa umuthi thaa ici ndirakiona ni mukiingirite o wega na ngakiuga Ngai wa muo akimurathime mundu gwitwo Yune Wambui urakiuga wi mitambo-ini sana na ni ngakwira wi karibu sana guku gwa Sky Cable TV Kenya. John Tesuzi boy urakiuga ukire mitambo-ini sana wikuria gugwitwo Kino urauga ni uratucheki sana twina Mrs Kush na ithe tugakiuga Ngai wa muo akurathime. Elizabeth Jogu arakiuga ni agiuka eguko mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya arakiuga ni oka nigetha akeigue wega na agakiuga mutumia wa Bishop sawa sana. Thank you, God bless you sana. Mundu uretwo Damse mwari wa Ndungu arakiuga mitambo-ini sana arakiuga ni aragitucheki sana na ithe tugakiuga Ngai wa muo akurathime. Mundu uretwo Jonte arauga Dani sana ekuria gugwitwo Kino 87 kou ni uri wako igua Kino ni kuri muno arauga mitambo-ini sana. Mundu uretwo Paris Kanyonyo Kanyonyo arauga niko ndani sana goburia wametereire sana mundu ugwitwo Kanyosh eguku sana Wambui urauga show iko fire sana na igakiuga God bless you sana. Damse mwari wa Ndungu urakiuga wi mitambo-ini sana na ugagita Maura Embakasi Rizma cha nigetha magiuke makeigue uhoro wa muthenya wa umuthi na nigakiuga God bless you sana. Na moderator Elizabeth Mwangi arauga hapo iko sawa no arakiuga hau haku kwirwo ni kanini angihura mundu divorce eno arauga nie ni kugutha mundu divorce atumia ni memenyerere makiaria no warie kaundu na gakorwo nginya ni njuki kana ini gukira karite akiuga na cumba yaku ni nguhi nikano kamuthuri etaka mucemanio nigetha conversation iyo yumire ya kwira no guo ri ni atia kwari environment ya nagate nyumba maranirie ni maranirie koguo riu ndaika ya muco ni twauga mutware handu ndoto ya gotari mwa nigetha utige gukurumwo ati ni nguhi ni murie na wendo to ndigwiciria ni nguhi uguo mutumia ucio arauga ndigwiciria rukoro ni nguhi angiambiririe tene angianjirie tubunjo tene mahikania uguo niguo angiamuria ai na mundu kae wakuhi atia Elizabeth Mwangi arauga show iko fire sana na igakiuga Ngai wa muo akurathime sana. Muthungu Muiru wa Hyundai arakiuga mitambo-ini sana ngagikwira karibu sana na nireta mundu wetwo Kanyabu ka Mutema Kijo Kajoro Mirebogu Aruse Joseph Mobi wa Jiko oke mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya. Mundu wetwo Mase ni kansura ni akansuraga onake ni ekaga counseling na arakiuga Dani sana arauga Dani mitambo-ini. Mundu wetwo Shiko Kamitha arauga mitambo-ini sana na arakiuga toa ukuje na slippers no rero ogwe siko ni mundu mararaniria nake guku mitambo-ini mere arauga mutika mutuire muno mutumia ucio ni Mase niguo arakurana ni kanjura ni tikiona ndarikio atiriri tutikugutwira tugete ni umite kana ndaumite na nikio tugatirire thaci we mutumia uyu na ariko no utwandikire twire ni nake hari ari manari agikira kana ona muthuri uyu mwandikire andike riki atwire atiriri mutumia ake mwira oguo ri nyumba kiria riera hanaga atia ku nyumba tondu riera riri thuku ri gutugundo mundu ataugaga niguo na no turauga atiriri tutiga gutuhukaga turi micii turatuhuka maundu mangĩ no ngiona akiandika ha muthuri uyu ni muture ni muture biu gutie kindu kiuru no environment ri ni rarikana atiriri environment ya nagata ara mucii tondu ukora mwara kana ya mutumia agakwira atiriri ona ciana ici ri ona ti ciaku nona na ni ciaku ona ni kinya ni muhana ya mundu rauga ati kwani kuna kubwa na dogo ndirakuona Yune Wambui ndakuona Muthungu Muiru wa Hyundai urauga mimi sijui ingine kwa nini kuna kubwa na dogo nitukurwo ni mutaramu no uria muthiaga o mwaka you must realize the change koguo ndagatwire undu no
o uria mathiaga o mwaka you must realize a change koguo ndagatwire undu koguo mutumia tuiguithie Elizabeth Mwangi arauga Chief Alice Mugai wa Ngare oke mitambo-ini na mundu ugwitwo wa Ng'ombe wa Kakamega nake oke mitambo-ini Agikaro mitambo-ini Dani Sana arauga ekuo Vigebu arauga Geithe Kairos Praise twina mutungatiri haha mundu retwo Maswaboi mitambo-ini Sana arakiuga guku Shiko ni ndakuona ni ureta andu aingi o uria kwahoteka Elizabeth ni ndakuona ucio ni gucamanja gwatumire amenye utiganu meaning 7 years ndoyo ndungi no acama agikigia na thina experience tiri ndauga tondu miaka ino mugwanja ri ndari undu ngioi koguo he reke ndiga gutua cira ndiga muthuri ndukaya icia tugire tutigatuanire cira ngirire no ni macambiki marauga kwani size ni tofauti yaki mimi niko na one since I was born na ukae na huyo or should I try another ukae na huyo usijaribu utakufa kana ucio ndo maena bana mundu eto masi arauga ni hohaga ngiaga ihinda inene we ate zuma ni hohaga atu we masi twire iki tokoru ni akihohete hindi yo maybe kana ringi na akorwo atiriri mutumia ona akorwo ringi ona hindi no arauga uhoro wa gukorwo cuma iguhiri akorwo ringi we riria akoragwo agibatara mundu uyu ri nake mundu uyu akorwo ndari ready Wanyita tondu atari ready kiga giake gitingirugama wanyita ringi mutumia akorwo hau hena nishike mushike hau hena kaundu atika icuma yahohire niguo macambiki marauga aya ni arathime na migambo ndakwira turi arathime na sauti thank you sana Shiko wa Kamide ndakuona mundu reto muthongo muiru wa Hyundai following up nikiwa Limuru Road in between Rosaring Mall and Two Rivers Mall selling Mazera tiles and walls carving pale Flex Joy Ventures na tukiuga ni tugugucerera kou mundu ugwitwo muthongo muiru mundu to Eunice Mukere ni ndakuona we mitambo-ini Sana no gugikena uragikena ni uria show ikiri njega Maura wa Embakasi urauga we mitambo-ini Sana na igakiuga karibu sana guku kwa Sky Cable TV Kenya ngakiuga God bless you Eunice Mukere urauga we Dani Sana Eunice Mukere ni ga my sister ndaigwa ritwara mothe ni kaingirire mitabone thank you sana Lea Mureithine ndakuona we mitambo-ini Sana mundu retwo Maswaboi arakiuga atiri kayo muthe mukiri athaka atia muhana kuga kaundu niriri wa baba mundu retwo Lea arauga Dani Sana from Juja Mirera well represented ngakiuga thank you sana Lea ni ndakuona we mitambo-ini Sky Cable TV Kenya mere size we mitambo-ini ni ndakuona na ni ngakiuga God bless you sana muthio na mbere na gutwandikira message na mugakiuria ciuria na ni tumucokeria muthenya wa umuthe man becomes uncomfortable when he is depressed and he becomes stressed he cannot perform the game in a good way kana hii muthuri ucio ndema that's the truth na alikoma ni handu turithi maroria ciuria icio tuikaire ucio ni uhoro wa ma tondu no ahote gututariria tondu na tukorwo tukeria kundu guku uhoro wa wigi stress uritwarithagia muthuri uritwarithagia mutumia nginya giko kiu sometimes gegakorwo nginya nikiarema riu na reke wigo ndabiria ndago atiriri no korwo mutumia ucio hindi yo ri ari na mahanja make we ni arithie muthuri ke yara mubatara nake riu nake ringi muthuri ri nake ringi ni mahena stress tejo kana maundu ta macio koguo uria mutumia uyo amenyerete ri tiguo guguthie ona ndagika iria maninaga ri ticio mekuni ticio mekunina no na ringi akona ha ta hena thina no ukiugo kira mutumia ucio ri muthuri ucio ni akiugo kiuru hau ni ndingiuga ni akire wega no ari mundu rauga atiriri miaka uyu mugwanja etagirira kanena nene
nikaoaga nikurutithio wira riu mandu aya na ukare maratera mahindi ma mothe mokite ni tondu wa mutumia tondu either muthuri ahana atia kana ni aremwo ni giko kiu mwaka mugima ndubati kwira muthuri waku uria we waku ciugo njuru kiugo gingitura mundu uguo muturume erito kiugo ta kiu ni ta kumuraga ndeta kumunina wa munini ona no atume mundurume ucio akaremwo ni giko kiu ringi na mundurume ndarauma nja no atume akaremwo ni giko ta kiu ringi I'm telling you the truth mundurume enda gutuo mundurume hindi ciothe enda gwikirirwo hindi ciothe enda ona riria we ureke ngure we mutumia we haha ona riria mundu waku mwakoro ni mwathie ni mwatuika ni mwari athiguku na thiguku ndina ri uria kwagiriire mwirage yes ni gya kuguru ku niguo nwageria we mbere no we ni uramenya kaye no thiguku ndena ingira no ria murere ndu nginya hindi yo kamwa pressure kabisa nigetha rucio ri no kumuruta riri stress no kwire mwatumia na ithuru mwe tukoragwo ni turamabatara ni gudakwa nake agakorwo ena challenges ingi na kuria nja nene muno na nyingi muno imukorete no anyita tondu ndigwiciria ni wendi wake akorwo akomete oro uguo ta wiki ngima anyita atagutwika ni arera mundu mwega no rĩngĩ nĩ tondũ wa situation na stress na challenges na wĩra-inĩ na maũndũ marĩa aragerera na kunja no ithuĩ tũtimenyaga maũndũ marĩa athuri aitũ mageragĩra nĩguo na hĩndĩ ĩngĩ kiuga mũthuri waku aringa buremu ũguo auma nja cokaga na thĩinĩ ũgacokia mũrango ũkahoera mũthuri ũcio ũkahoya ũkera mwathani ũgitĩra mũthuri ũcio no mũmenyerere ona meciria make ukamakava na thakame ya gaturume ombea huyo mtu andũ aya nĩ macemanagia na mathĩna maingĩ na magerio maingĩ nĩguo mutumia no ume nyumba tari gibandi na ndorio ni mundu mundu rumeta ni ume nyumba tari gibandi aikinya hau geti ni arumirwo wathi gitambulisho taru ona kuri atumia matoi kinya gibandi ciao ciathire ku makaririkana tugithurano na ocie kuti story to no ndangĩririkana na akaruta munene muno wa gwetha no muthuri giake hindi ciothe gikoragwo nake haha kwa haha either na waretikana ndari ndatiganaga nakio tondu wa mathina maria rume macemanagia namo nĩguo ma mundu no meno mundu aguthia ekuire t-shirt ciake athia akiendagia uguo na bara ugakora ni arumirwo ni andu no ucio ni arumwo ni kanju ni uyo ucio akaki arume macemanagia na mathina maingĩ muno koguo mundu ucio agiuka nyumba hwaini akorwo agibatara thayo nĩguo atinda inegene-inĩ atinda irumi-inĩ na wambĩrĩria guka kumuruma umemaliza huyo mtu kabisa no amunina koguo ni ndikirwa ngiuga atiriri no gukorwo hihi njuge ta mwiroreri uyu waria haha auga mundu no korwo indi no mutumia ubinde mathia nake mundu ucio ndari mucanjamuku gugithio na ringi gwathire akigwa ai uria ona ndagika iria waikara ticio waikara ona rokora gutigwo hana riu kiu na tigitumi gia kwira mundu gukaja mundu mukoretwo mwi nake mutumia uyu ukorwo tu yakuye nake cio ringi amoyo horo wega muno riu haha kwa haha riu ndimwira riu eiki nigetha ndimuonie atiriri uria ekuhandwo mundu na ni mukiru kabangire mutambo-ini nigetha menye uria ekuhandwo mundu uyu wake wanyita na nikio wigwa ngikwira atiriri athuri wawe waki congratulate him muheage karuhi onokorwo rugendo rutinarika rwathirira njira-ini nawe bio umu appreciate atanarikia cokia ngatho tondu niekugerageretie aremwo niki utoko nawe nĩ marĩa mwĩkĩte ũbũthĩ nĩ ũratetera kwanja makoragwo akristo igĩcamũka narua na andũ matimenyaga atĩ rĩrĩa mũndũ ũcio arĩ wĩra-inĩ ũcio akĩruta rĩ nĩkĩ gĩake kĩhũthĩkaga tondũ nginya thakame yake ĩkoragwo ĩcamũkĩte mũno na nĩ kũhũthĩka no inyuĩ rĩu muonaga ũgakora atumia no kũraramika ndanarĩkia thabarĩ twakinyanga ha twacoka na tũgũthiaga Nairobi capital city we ũranegena we nĩkĩ we ndũthi waria na waku ũmũrie karũgendo kau gakoragwo koguo ti kahũthũ ti kahũthũ na nĩkĩo arũme mekwendwo makaihũrĩrwo na makaheo irio wega makahũna mũndũrũme no wakũrĩa irio njega ti ũrugagĩra atĩ mũndũrũme wa mũrugĩra spaghetti hwainĩ na ũraexpect atĩrĩrĩ rũgendo no rũkũrĩka nĩ mũgũkinya Nairobi Nairobi mũtingĩkinya mũgũkinya Roysambu mũcoke kwanyu Gĩthũngũri mũcoke kwanyu Mũrang'a ũyũ nĩ mũndũ ũrabatara atĩrĩrĩ na nĩkĩo tũrauga atumia mahe arũme thayũ nĩgetha arũme matũre tigetha arũme mekete matũre tarĩu ũngĩrora thĩinĩ wa mĩciĩ mĩingĩ ona icagi-inĩ gwitũ na kũrĩa guothe tumĩte ona thĩinĩ wa matũra ona ikuũ irio ũraigua nyingĩ ũraigua ikuũ cia nĩ amakua mũno nĩ athuri
arume nio makuaga muno na mĩciĩ mĩingĩ ona kũu nĩ ũkoraga mĩciĩ mĩingĩ atumia nĩo matigĩtwo athuri gũtiri na nĩ ũgwati mũno mũnene mũno kwagĩte arũme na maita maingĩ nĩ ũrakora mũndũ ũrũme tondũ nginya nĩ agithirio nginya thayũ tarĩu ona ũngĩrora ona thĩinĩ wa bũrũri witũ ona nginya maũndũ marĩa twareherwo news-inĩ na kĩ kũratuĩka na namba nene ya andũ arĩa mareita magacommit suicide nĩ arũme ona korona atumia no mareita na ugacoka ugakora bado ona awarume aya no urakora nginya ni maroragana muno gukira nginya atumia no korona atumia no maroragana tondu mundu uyu atindikirwo akinyio muico ndirauga we urage kana uragane tondu wakinya muico kwina solution tondu kuri ngai we matu tariu ucio mwiri oguo ri ukiona Nanyita kwina ngai matu iri ona kiugira mitambo-ini ni munyarire ni gutuga atiriri mundurume agatindikwo mundurume atindikwo wira-ini ni arugamio ni afuto wira uria biacara ria araigeire mutumia wake mutumia ugaga ni yake no mbeca capital yaumite kwi muthuri akera muthuri ni ndigũikara na mundu utari wira muthuri agathia kahanga akaga wira na hindi yo afutwo wira ni afati aheo a break we nawe mutumia murore tondu nginya wira ni akuigeire muhe break ta ya kahinde kaigana na ta mweri umwe akorwo eciria cokaniriria tondu nake na stress na no akue niguo nanyita no ruri atindikwo kuria nawe woka watindika wamukinyia nginya kona-ini ucoka uthia rugendo rutigokinya gatagati rutingithira rugendo rutiguthira thabarĩ ndĩngĩrĩka nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ arũme aya aitũ athuri aitũ Ngai atũhete nĩguo ndakwĩra ona rugendo rwaga gũthira mũhũrĩre rũhĩ tondũ tigũkuakua ndangakĩrĩ gũgĩkua gĩkua kaĩ rũciũ na ithaa rĩu rĩngĩ mũtarĩ hamwe nawe wona ũndũ ũcio ta ũcio wekĩka ndũmũcanjamũre na wenda kũmenya thĩna nĩkĩ enda gũkinyĩra kana nĩ kũrwara enda gũkinyĩra kana nĩ stress enda gũkinyĩra kana nĩguo mũrakarĩtie kinyira thina wia tondu no thina wa mecire tuikaraga no hinga tuthaka tutheri muthuri ni githaka mutumia ni githaka I'm telling you the truth mecie meingi ndikoragwo na transparency ndikoragwo humanity ngoro between a husband and a wife na nikio ukora maundu ma wendo matiaragiririo na njira ya uma tukorwo twifekite twikirite mask tondu andu mangiaraniria uhoro uyu wa ma ni go understand nduwe muthuri wakwa nawe oni understand ndeta mutumia tukikaraga wega muno ona rugendo rwakinya gatagati ndikimaka tondu ndiramenya ni tukwambia thabari nwanyita nukuguru muthuri ucio ri niete mutumia ni maranirie na nikio njugire nduteyagwo utari mwatie araniria nake menya enda kumenya atiriri handu haha urauga ri thina ri wiha tondu ni niĩ ndĩgĩkoretwo ndĩ nawe na kũringana na macokio marĩa egũcokia tondũ we wĩ mũndũ mũũgĩ rĩ hau no kũmenya kana no gũtuhũkaga nĩ ũrĩa rĩngĩ mwarakaranĩtie kana nĩ ũrona hena dalili ciake cia gũkorwo aumĩte nja no ũndũ wa mbere rĩ ona mũtumia ũyũ ndarabatara gũkwĩra ũguo atĩ nĩgetha ũmenye nĩ aumĩte nja okorwo nĩ aumĩte nja maũndũ nĩ maingĩ mũno ma kuona na ma kũmenya karĩ o ũguo aca cio to ũguo tu no ngiona tuhukite gaka ri ena maingi ataritie yini riu ri uhoro akora kumenya taka mundu ndaruma jaka ndarauma to cio tu ufatie kurora ati ugu akwira nigetha umenye mwaka ndauma chunguza mambo mengi rora maundu mangi meri matatu rora mikire yanyu ya maundu ria murekaga taru most of the cases ndio ugakora mundu oko either ni muthuri umaja kana mutumia umaja ugathie ugakora bedroom ira marekagirira nguo ugakora umwe ndarenda akorwo enjaga ati no menyo bemwe kana ukora ikira nguo ni arahinga kana kero ureke nyambe njikire nguo na niki ukambiririe kwambia go sense kaundu anyita oko mundu cio ndarahithaga thimu ukanyambia kuhitha oko atũrĩte hithĩte nĩ sawa no ko ndarahitha na nĩambia kuhitha rĩ there is a problem kubwa nanyita yani mundu ambagia korora rĩrĩ to changes tũrĩa tũrambia kũingĩra ukara koguo rĩu we mũthuri ndĩramwĩra atĩ ndangĩtuĩra mũtumia atĩ nĩarauma nja tondũ wa kaũndũ karĩa kaugirwo na kanua kau gatingĩtũma kau gega iki gatingĩnyitĩrĩra cira waku kana tũjanji mũtumia atĩ nĩaumĩte nja aca nĩarore maundu mangi maingi na mbere ya gutinda no kiamba guchunguza na kurora ri ariai na mundu ni waku niguo mwita muikare thi mwaranirie kuringana respond iria mucokeria ni gukumenya ngopu muthuri uria ukuritie kiuria kiu ndiramuno mitabaini
Mundu wetu Ericha Mwaura urauga ni uratuthikiriria we kundu gugwitwo Naikuru urakiuga lesson iyo is sawa sana na ithu tugakiuga God bless you sana. Mundu wetu Blessed Yune arauga looking beautiful blessed people. Amen. Mundu wetu Shiroga Psych arauga kairetu mwe smart muno na nigakiuga God bless you sana. Mundu wetu Natasha Jazz arauga mitambo-ini sana na igakiuga God bless you. Kijoka Njoro ke mitambo-ini karauga mimi acha nisikie cia wendo huwa siongei mimi no wega silent reason arauga mundu wetu Natasha Jazz arauga mitambo-ini sana. Smart Mashali arauga mitambo-ini na nigakiuga Ngai wa mwakurathime na ni uragita andu makiigana na guku gwa Sky Cable TV Kenya. Mundu wetu Joseph Kamau Derito arauga watching from Mombasa. Wow, twathikirerio nginya kuria gugwitwo Mombasa mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya. Ni ndirona uria murakiingira God bless you etandu maiganona riu twenda guthie nigetha tuingire haria ha Iniros Iniros na ithuĩ toko twi mainiro na ithuĩ tukiri nao ona ithuĩ Ona ithuĩ tũrĩ mainiro ũkĩhikithia rĩ kaya kĩrĩro ndũ twĩ mainiro handũ ona ithuĩ na nona rĩu no nginyagia tũgĩkorwo tũgĩtarana ũhoro wa mainiro nĩgetha andũ magĩtuĩke a gũgĩikara wega mĩciĩ-inĩ. Ndenda gũthoma message ĩkĩrĩ haha ĩgĩtũmĩtwo nĩ mũndũ ũmũthĩ andũ aya nĩ marangenia mũno mena message bani arauga mathainiro okaga gwakwa hwainĩ akauma ũtukũ biũ ona ndarekaga tũgĩe na ihinda rĩa mũthuri wakwa kwaranĩria na akoragwo imĩte kũraya mũthuri akoragwo thĩ cia kũraihu nĩ tũtue rĩu aikaraga ta mũke gũkũ na ta Eldoret koguo nĩ gũkokaga mũthenya ũrĩa oka rĩ nake mũkũrũ nĩ ũyũ nake mũkũrũ akauga na niĩ ũyũ kĩrĩa wareherwo na niĩ rĩ na ti atĩ nĩ ũrĩa agĩũkaga agũgĩkenerera mũriũ nĩ akinya nĩ aikare kũu nginya thaa thita acoke ainũke ndarĩinũka mami ũyũ rĩ nĩ koguo nĩ kuga nĩ tandũ me hamwe na njĩra nguhĩ ndokorwo akĩirwo ĩria rĩu mũthuri nĩ agĩũka nake matha nĩ oka matha riuma thaa thita cio acoke gwake ndaboya type yako ucio mathainirwo rĩ nĩ ekwenda kwarĩrio nĩ andũ a rika rĩake erwo tigo gwĩthiaga na gũtiagĩrĩire ũguo tondũ wa mbere rĩ ciana nĩ iheo time ciana nĩ iheo time yacio na gũtirĩ ũndũ wĩruo we ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩruo harĩ mũtumia rĩu ta ũcio ũraria na harĩ bado mũthuri onake ũrĩa mathainirwo nyina wa mũka nake okaga aya baithe na kĩũria kĩo kĩa yoinirwo gũthiaga ũguo rĩu rĩ mũthuri ũyũ nĩ auma na kũrĩa auma kũnene nĩ oka o hĩndĩ akinya magũrũ akinyithia magũrũ tondũ akĩgera ngĩti na ũkona o maingĩra ngĩti ĩmwe mũkũrũ nake githĩ ndakĩmuona kana agakorwo rĩngĩ nginya nĩ ekũgerete kwĩ mathe akĩmũgeithia mathe nake ndakarĩthũ gake rĩ na akamuma thutha agoka andũ a wa mbere rĩ ona matinagia nginya na time rĩ yao erĩ nginya ya kwamba kũrania rĩu tiga rĩu ya thigũkũ nginya ya kwamba kũrania atĩrĩrĩ kũrĩa tũire kũhana atĩa nginya time ya kĩhagi tondũ rĩngĩ rĩu kũhagi ũũ mathe nĩ wanga mũkĩhaga na mbere ya nyina asa mutumia ũyũ nĩ aroneka nĩ endete mũrũme mũno no nĩ aroneka haha rĩ hena kĩhingo na kĩhingo gĩkĩ rĩ nĩ mami tondũ hena maũndũ aragirĩrĩria tondũ angĩkorwo mũndũ ũyũ oka nake mami auma nyũmba thaa thita rĩ na rĩngĩ mũndũ agacoka okĩre ningĩ thaa 10 arore ya Eldoret rĩ kana ya gĩtarĩ rĩ nĩ ũraigua ũrĩa arauga atĩ ona angĩkorwo akinya thaa thita aigue ngari no arĩũka no agũkĩra akuma gwake na no agũka rĩu rĩ ũcio mũtumia athimwo kana sawa mũtumia ũcio ena thĩna ũyũ mami witũ ũyũ mami witũ nĩwe wĩna thĩna tondũ kaba monane na mũriũ rũciũ rũcinĩ nĩguo kana ona korwo nĩ athiĩ kũmũgeithia nĩ amũgeithia mwĩra mũriũ ĩ karibu nĩ tũkonana rũciũ good acoke rĩ ahe ciana ici time mage na time yao ya maũndũ mao na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ ona nĩ tũkiuge mũthuri ũkire thinacara
nake mami aingira ithe matiakeria sapa na marekia ndirarora ngona mbica ya nginya muthuri ni araturuka ndirarora ngona mbica nginya mutumia ni araturuka ni uria manogire na rengere muna tuguturuka gwa biu maraturukithia monekana mukurure ri akwa na saini ino ejipe shughuli nake ndarona nake akauga singatu kingo ndaika guko riu mutumia ucio ri ni atige kuhana ta riri ta ara enve murio Nanyita tondu maita maingi ukoraga atumia na mwathani atuteithie ona ithuĩ tondu tukiciarite na angi magakihika ri mwathani atuteithie tutikae kuhana mai mathaini ru mau urahana muka wa murio tora muiguira uiru makiendana na muka na riu ri mutie kendana na muka wa murugu uria waku Ngai ni murekera na murio waku Riu ugakora tiriri rimwe atumia ni makoro mana ta mena gathina ni toreta murugu akuhikie na ndagi kuhikia ni tora igwire kaije tuga kakahikio wiru kwanja waigwa mena hau kwanja takiroko rimwe mutu yonagira horo ithu atungatiri rimwe ringi kinya tukiariria andu kwa mundu akwira tiriri nie matha bituma oka guturingaringira 11 cia rucini kana thinacara akienda ki ene gathoya gakame ona cia iria Riu kwanja riu ri ugakora riu uyu wi murango-ini ri na ndangehera hau matokirite uguo ni kuga ena nginya ni uyu wi murango-ini nginya ni araimagine atiriri meha na niki mareka ngaima ndathie guthukia gitabo no njitai tondu wa mbere nginya ni amenya atiriri metwo matigwitika sitting room magwitika bedroom Agui athie ndirica-ini aguthaguthe Ngai muranyita ni mitugo miuru muno mami muciari ucio matha-ini ru either wa muiritu kana wa mwanake gutuikaga wathi gukwama kwa muruguo kana kwa mwareguo ukaga kuhe ciana icio time na we ni waheirwo time yaku na baba riu no uroka uri ari muthuri mami witu ri atigaga muthuri na umatha mau mothe no ko ndari akire mbica njuru muno muikaririra ciana hau na itirithie itoro cigo gutige hau riu ri oko mundu rucini kuroka kuinuka tene gucoka wira-ini tene ati kuria guthii na ni umuririire mathaa maria na no amurira mathaa maria angiakorwo na mundu wake ri riu ithe ndona riu we ni muciĩ we ni uraguithia mami ni muciĩ we ni urahogora ni muciĩ we ni uramomora ni muciĩ we ni uranina nanyita riu ri mutumia uyu undu uria egwika uyu wandika tondu ni ti mutumia wake andika undu uria mutumia uyu egwika no umwe tu no arie na murio tondu riu we mutumia uyu athie direct kwi mathaini ruri riu kwahota riu ningĩ guthukana no menya niwe matigagwo nake muthuri athie wira riu koguo ri we ndangithi kumwira direct ati matha tugacoke guka guku gwitu huna nona mwanake uyu mutumia uyu ni arie na murio neke undu umwe o undu umwe tu murio uyu wa mutumia uyu akinya ri kana muthuri uyu wa mutumia uyu akinya kuma kuria uma ri ni mako maranĩirie na mutumia ona okorwo yo toyo mbica njega tondu muthuri abatie oka direct ambĩngĩre gwake acoke ume gwake rĩu athiĩ kwa nyina no rĩu nona nake nyina no aramũtũnga ngari oka nake akamiuma thutha nonyita nĩ kũmatanga rĩu ũndũ ũrĩa mũndũ ũyũ mutumia ũmekwo na mũrũme meke nĩ atĩrĩrĩ immediately muthuri ũyũ arandire agakorwo okĩte na kamũrigo kamwe ka mutumia na ka nyina makoyana marĩ o erĩ na ciana magathiĩ kwa mami akamuiria okite muira ku okite ri makamuhita mbere uramwita mbere na no igua ngari iri o rugongo riu ona ko ni amigua ri tukinya tuoe tucemanie nake bara tugithie gwake niguo twathie ri tutiguthi guikara okorwo ni ekuru ni araruga gatuthia ni akiruga ihenya tucoke tumwire mathi rucio ni ndiraroka guthuka guthie wira tene reke thie nigetha akakome simple ko ni atumia aria mataiguaga okorwo ni amataheka okorwo ni amataheka gohoro ri nena muthuri ri muri uyu ni ereithe Ngai ni amwire baba mami ni aratutanga nona baba ndukimwaririe nanyita aririo
nigetha atige mitugo iyo wona ru kware moguo ri gutingikiaga njira ingi kinya gugu agitumirwo andu makiria karita riake wazee wa kijiji yes na kwa moguo ri okonie kurema biu areme nginya acio ri we wona oka ri mutithiage toro mutithia mutithia toro mugutige okorwo nyumba ikiri na rumu nyingi na yangu metha-ini arikia kuona TV ndenda gukiinduka tugukimwikate otige mami wanyu metha-ini atiriri riu haha turageria riri njira ciothe na tuko no wa mbere ri ni urira mami thie asa ati turenda gukoma mami ndugithie na turenda gukoma riu ninge kuona ni mwamuingata na rigia coka ko ringi ni andu aria tu kuri andu makorwo riri mombitwo githemba kiao ni gia githemba kiu gia kwenda ugu kwana ta gutanga ndugugia na to matha ndukora nginya masista mangi mendo matinde hau maigua mugitheka na murume guo magoka ihenya karike mwatheka niki egwikara hau ona mitheko ndingithi na mbere iguthiira tondu oka guthoga koguo ni kuna andu makoragwo mari ya githemba kiu gia kwenda tu gutinda magitanga andu riu we wona mamukuru oka ri oko riki ni gukure mogo ndiragikwira mwakinya koya mirigo mukamutungari ni agiuke ithe tukiuma na kamurigo gake karo kigurire supermarket na muthuri muge oko no amenya mwayo oka gokite ihenya ukagumugurire twake woka nacio cie hamwe ate mutumia waku agae ni akumena mutumia tondu ni tu mutumia gaya ciake nyingi ari tu mutumia muhekeria we utakurehete koguo ri gayaga ciake ukana ciake cika muhuko-ini gake goiki wona akinya nyumba ri ndakiheo gia kuria na gia kunywa ni mutumia waku mutirunge igire ndumwire oro toire wira-ini kumanagia na uri mwarikia kuria ri murengere kamurigo mami gaka ri niwe ngureheire gaka na ni ndathie toro tondu rucio ndi wira nange kona ta kuingatu ndakena ta kuingatu koguo umwirite mami kamurigo gaka ni gaku ri ucoka mwana ndathie toro ri ni akumenya riu we wathie toro na ndangikara hau koguo wa huthira njira ya kumweheria hata na matharau wa nani tai aure no asira ira tiguo ageko ni gukurema kumutungaga mukamutunga aigua ngari ya ruma thita gokira ri kamutikari mari guau timutinde au muzibaite kamwire he ni ndigua nogete mami kamurigo gakari kama gaku ni we ngureheire igaka ndi tondu munogu ri ndathie toro niguo ni ukwenda kumagario ni nyina hanga ri kana kuri maugaga kenya benyo ne gibindi auga githe tugukimwita ni urathie toro kaya ke no ndungi no kuo guthie ni ndugikora kugite urathie na menya wamwira na njira ya gitio na kamurigo ke haha no ko ni kumuhutithagia kindu ri cekeri ri ndumuhutithie utige ciageikio ha na we thiete toro wa simple as that fitango as simple as that haya kioria kingi mume wangu anakaa mbali sana anakaa sana mume wangu anakaa mbali huwa anakaa sana bila kukuja kwangu na kila wakati akikuja anasema amechoka ni muondokee ama hapana auta muondokea kwa sababu ya hivyo si akobali akiwatafutia akobali akiwatafutia na ni ikaraga muno atari oka no aroka akauga ati oka guku ri akauga ni muno na akio ni amwetereire amucanjamure riu ri uria kuri ni atiriri okorwo kuria ikaraga ni kundu ungithie ri mutigithie muikaranie nigetha atige guka ku ni atige kuona murume muikaranie as a husband and wife as a family ku akiri no ko ni kundu gutangigiikarika ri enda muno gukinyira atiriri menoge no ukawe muno ko ukutamenya kwina wira uturire gweteria mieri 3 maundu ma mothe turariria is all about kwaraniria tiete ni maundu manene mangirema is all about to communication communicate na muthuri waku murie tiriri guku ugaga nugo wi munogu owoka ri na haha ri mutumia ni angefaba nu auria tiriri auga na munogu ugaga munogu muthenya ucio akaroka kuinuka kana aikara wiki ngima ugaga wiki iyo yothe no munogu ndanari oguo tondu riri agikorwo agiuka umuthi na akiuga hihi ni munogu ri nima no anoge ni thabari ithe ndu igotero ikara kunene
Matetere fiu. Tukumatetera athuri tukumatetera ndiraria magithe tie nake nyumba na ithe tie uria guthiaga rimwe na tugwitinda kuria twatinda ringi tuma tungata fulani twanoga riu mundu ucio no ura expect umeki anogete mundu ucio na haria koma ona ndeiguaga ona ndegaruraga koguo mundu thabari uyu mani ni yakunene muthenya ucio angiuka kwire ndi munogu ri well and good but rucio ri ndabati gukora ni munogu tondu ya kumuka ni ahota ku relax rucio ndabati gukora ni munogu koguo riu rucio ri akwira ni munogu riu no gukinyira muri atiriri minoga eno ukaga nayo ri koguo i munogu ri niki kirathi na mbere ithe wang'ania akweretha maundu meri matatu ri ni ukumenya minoga eno rauma ku undu ungi no korwo aroka kauga ni munogu taru ringi ni aremenya kana ni eyui ati wona oka ari athi guku nawe gwithi no riona kuri athuri nyendete ngoro guhete gitio muno mundu umenyaga ni athire America mundu umenyaga ni athire muri Mombasa mundu umenyaga ni athire kundu na agicoka agitokoyania akiingirania na maundu na akimenya ni arwara ainuka gwake ni methemaga muno kuonana na atumia ao nanyita methemaga muno tondu ni arona ndakwenda kuraga mutumia wake tondu wa ciana ciao na ni kesi nyingi muno ni tani ndana ciugo cianagera hari ni muno okaigwa muthuri atindikwo nginya kinya andu umbura auga ni nyina aumbura gwa ni kire gitumaga njage gukena nawe ni tondu hindi ndathiete mieri iganona ri ndathiete hindi na ni ndathire na ngikora ni ndagwa magerio-ini mana na gugithio uria gwathire riu koguo ri ndikwenda gukuraga na mutumia ucio agatura na ngatho nyingi muno ari muthuri ucio ona ndaumaga ni ndina aiga nona njui mataumite kwao na matungataga athuri acio kama kawaida ona akoragwo na ngatho nyingi muno ari mundu uyu tondu okire kumuraga yes mutumia uria muge ona ndangiuma ati tondu muthuri ndakumburira ona ubatie gukena na wikare ku muno na wende muthuri ucio muno ona umonithie ni ma we uri umwe thiini wa milioni imwe tondu ni etekera gukumburira ndekwenda gukuraga koguo mutumia uyu ni kaethe na muthuri amurie gutigakorwo rigi ni kesi teo ihapenite nikio aroka kamura ni munogu nigetha acokange matanahutania undu ungi ni wega ukinyire ni uriuma guko wewe wikaraga ri uthie kuu ari utamwire tamwirite umenya ore ka kwe nguo ikora gucuritio kuu ngai yes thie utamwirite maita maingi ukoraga aingi either ni mutumia kana ni muthuri kuria ikaraga no kuria atumia maposta kwa mawira kundu kunene ukaigwa mutumia nda muthuri agithi kumuona ri no nginya muhurire thimu ukarigwa ti ndirahura thimu nikira ndoka kwi muka wakwa ndirahura thimu nikira ndoka kwi murume wakwa koguo ahora njira ure thimu ri nigetha ngore abangania maundu ngore waruta mbica ruthingo-ini na akora bakeheria tukuo tuu tucuritio hau nanyita koguo mutumia uyu ri maundu ri ni matatu haha muthenya ucio oka auga ni munogu itikira ni mano akwa munogu tondu thabari yo tigui kuu auga akoragwo ni kunene no muthenya ungi nabati kuga ni munogu undu ucio ungi ikana thi nake mwaririe ndagakorwo ringi ni ageire na thina no we tumenyaga undu ucio ungi ri oya mirigo ni getho menyeka na minoga eno ri akoragwo ambite kunoga kuria akanyonyo ndu na kunoga guku kuyu ringi ni gukana riri tondu ndari kinya ni unyuruku ni hinya ri uthijwirwo kuria kungi riu weri ni uri banga thabari utamwirite thio kuo ndumwege surprise yo tuko na ngurambia uthi haria ambia hingure nyumba ri mwire ngugweterera gira cabi kuria ire gira cabi wa gira safi ukora wewe wa mbere kuingira nanyita Mtume Paulo akinena kuhusu ndoa alisema waketini waume zenu, nanyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Ndoa tamu danda, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu danda, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii
kumpenda mkeo. Ukitaka kundumisha ladha ya ndoa ni lazima umpende mkeo. Ukitaka kundumisha ladha ya ndoa ni lazima umtii mumeo. Ndoa tamu danda, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Wingi wa mali haufai kuvunja ndoa, chunga sana usiharibu ndoa. Wengine haufai kuvunja ndoa, chunga sana usiharibu ndoa. Ndoa tamu, ndoa tamu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu, ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Wake wengi wakijaliwa na wanafanya wanakuwa kiboko cha ndoa. Wake wengi wakijaliwa na wanafanya wanakuwa kiboko cha ndoa. Tamu danda, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Wingi wa mali haufai kuvunja ndoa, chunga sana usiharibu ndoa. Masikini haufai kuvunja ndoa, chunga sana usiharibu ndoa. Ndoa tamu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Waume wengi wakijaliwa na mali wanasahau na nadhiri zao. Waume wengi wakijaliwa na mali wanasahau na nadhiri zao. Ndoa tamu danda, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Mtume Paulo akinena kuhusu ndoa alisema, waketini waume zenu, nanyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Mtume Paulo akinena kuhusu ndoa alisema, waketini waume zenu, nanyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Ndoa tamu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Niĩ kĩrĩa gĩtũmaga nyende rwĩmbo rũu rĩ rwa ndoa tamu rĩ nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũtĩĩte mũthuri waku rĩ ndũngĩmwĩra ciugo icio ndĩraigua cikĩra. Ĩni one atĩ nĩ gakwĩ. Nawe rĩrĩa wendete mũtumia waku rĩ ndũngĩmwĩra wĩ mũnogu. One ndũngĩmwĩra wĩ mũnogu. Ĩni nĩ ũkũmwĩra gĩtũmi kĩa angĩkorwo hatirĩ na reason fulani. Na reason ĩyo nĩ mũtumia nĩ amenya. Agĩrĩire nĩ kũmenya. Hĩndĩ ivatoro egwa kũnoga tondũ nawe mũnogu ithe twarĩa. Tondũ nĩ monanio wa we mũnogu rĩ ithe twarĩa. Ũngĩhota atĩa kũrĩa kũrĩ mũnogu? We mũnogu rĩ twethamba. We mũnogu rĩ no ũrachati. Koguo wanoga rĩ ũnoge maũndũ mothe.
Kwanza iru ingĩtĩkia we mũnogu woka wetha wathiĩ toro. Uwera ya kore. No eko ikarĩte ha. No uracati. No urarĩa. No kũnoga komenya ũranoga. No mũnogere ũrĩa wana harĩa. Ati o harĩa no tũnogire. Au nĩ ũkũgĩa na question mark. Atĩrĩrĩ wanogio nĩ ndũ. Na nĩ waigua ndauga atĩrĩrĩ. Okoro okanogete ni thabari ne gukwira ndokanogete ni thabari na ni ukwanda sare tondu nawe mugima no rucio githe mutia gikoma rucio ri thinacara ri to kinya tugithi morning glory niguo tondu githe tukinogokire na ndiga gutanga tondu raje muno guko ndina gutanga niguo wa hai na kĩũria kĩngĩ na nyambe njuge mũndũ wetwo Dance wa mwari wa Ndung'u urauga wĩ mĩtambo-inĩ sana na ngakiuga God bless you. Mũndũ wetwo Daniel mũndũ ũretwo Sami Smart Masharia arauga kabisa sana. Mũndũ wetwo Dance arakiuga nĩtũkire nĩ tondũ wa maraf na twauga ndoa tamu ni kumtimeo. Iyo nĩyo ndoa ĩrĩa tamu nake mũthuri agĩkwende tondũ tũmathĩna tũtũ tuothe ona tũkĩoneka nĩ korwo mũndũ nĩ arute wĩra wake we mũthuri to wĩra waku wa kwenda nawe mũtumia ũta waku wa gwathĩka na njola haha mugaga ũguo nĩkĩ akĩrĩ Biblia ati mũthuri tu nowe kwenda athuri maandĩko make maugaga atĩrĩrĩ athuri endagai atumia anyu ta ũrĩa Kristo endire kanitha na inyuĩ atumia athĩkagĩrai athuri anyu o ta ũrĩa mũngĩathĩka nĩ tondũ wa Kristo koguo wĩra wa mũtumia nĩ gwathĩka wĩra wa mũtumia nĩ gwathĩka wathĩka automatically wendo ũgoka automatically wendo ũgoka nake mũthuri akwenda automatically naguo wathĩki ũgĩkatia ũgoka na rĩu ũkora andũ aingĩ tũrathĩkĩra mapasta tũrathĩkĩra tũratua nĩ Jesũ tũrathĩkĩra no menya ũtathĩkĩire mũthuri waku ndũngĩathĩkĩra Jesũ utendete mukaguo tukatuhenia ati ni wendete Ngai I love God as my personal savior maheni abaenda mukaguo tondu ngiota kwenda kindu kiri utarona ona Biblia kiri ugo yugaga Biblia ni ugaga atiriri ungiuga ati ni wendete Ngai na mundu ura winake ndumwendete kwanja maandiko make maugaga uria utari wendo uria utendanaga is a murderer Ngai yes muragani eni wa ate you blessed you negopu ni urakeigwa orocio Dance we mitambo-ini sana ni urakeigwa orocio urauga ndungimira mitambo-ini tutakirikitie mundu retwo Mburu wa Pipeline we mitambo-ini urauga in sana kuuma kuria kundu gugwitwo Pipeline mundu retwo Smart Masharia urauga we mitambo-ini sana ngakiuga God bless you. Mamake Kare arauga toeni kolabo sauti zenu zinatoa nyoka pangoni mundu retwo Mama Kare arakiuga mitambo-ini sana na ũgagĩũka rĩu ũkĩinĩte na gathuathua na ngakiuga God bless you urauga we mitambo-ini sana na urauga hau baduki kamwe ũgũikara mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya. Mũndũ wetwo Natasha nĩndakuona we mitambo-ini God bless you na mũgĩthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra mũndũ wetwo Joyce Shilo Joyce Shiro arauga salimia Reverend sana Mrs. Kush arauga ndagaithĩka Joyce arauga ninamcheki sana ucio ndamũmenya nĩ mũcirika nĩ mũcirika wagwaku haya membe tambo-inĩ mũcirika witũ ũcio thank you sana Jack Kafama urauga we mitambo-inĩ sana urauga watching live from industrial area we mitambo-inĩ mũndũ wetwo Ann Miri uko kwa mitandao sana urauga no gwitwirorera uratwirorera muthongo muiru bado uria mitambo-ini urauga wow that's good sana mundu wetwo Rahaba Mobibogua mitambo-ini sana na ningagikwira karibu sana guku gwa Sky Cable TV Kenya twina mundu gwitwo Reverend Wangois Mrs. Kush omothe ni atigire mundu gwitwo Mr. na akirio mitambo-ini Mr. kuria guo aratwirorera nigetha akione kana wira uria aruta na niona nimehithaga handu maigue kana ni ukumucambia tawe muno tawe mitambo-ini sana ndakagwo muthe wire ndangiuka
Mundu wetu Shiko Kamithe arauga aria mitambo-ini ici cia wendo ma nice show arauga sawa sawa kabisa. Shiko ngwetereire gukutha iranya ni undu wa Danieli irima-ini ria Miruthi akiumira aria muhotani no ngwetereire gukugwa Sky Cable TV Kenya mathaa 10. Thank you sana. Riu ndenda tuthie riu hari kiuria kingi. Mwathani teithia mĩciĩ no itũ na ma itige kwanangwo nĩ mũcukani. Mwathani teithia mĩciĩ no itũ na ma itige kwanangwo nĩ mũcukani. Ngoro yakwa nĩ yũragwo nĩ kĩeha yaririkana mathĩna ma mĩciĩ ũrĩa mĩciĩ nyarirĩtwo nĩ mamũru rĩtwa rĩake nĩ ũmaraya na ũtharia. Mwathani teithia mĩciĩ no itũ na ma ĩtige kwanangwo nĩ mũcukani. Mwathani teithia mĩciĩ no itũ na ma ĩtige kwanangwo nĩ mũcukani. Mũtumia ũmwe aroragithirie mũthuri wake atigwo na ũngĩ aramwĩrire sare mwendwa we nĩ ndĩrona wĩ mũgathi mũno. Mũtumia ũmwe aroragithirie mũthuri wake atigwo na ũngĩ aramwĩrire sare mwendwa we nĩ ndĩrona wĩ mũgathi mũno. Mwathani teithia mĩciĩ no itũ na ma ĩtige kwanangwo nĩ mũcukani. Mwathani teithia mĩciĩ no itũ na ma ĩtige kwanangwo nĩ mũcukani. Mũthuri nake aroragithirie mũtumia wake atigwo na ũngĩ aramwĩrire nĩ ũrangaticĩra mara makwa werekerie maica. Mũthuri ũngĩ aroragithirie mũtumia wake atigwo na ũngĩ aramwĩrire nĩ ũrangaticĩra mara makwa werekerie maica. Mwathani teithia mĩciĩ no itũ na ma ĩtige kwanangwo nĩ mũcukani. Mwathani teithia mĩciĩ no itũ na ma ĩtige kwanangwo nĩ mũcukani. Ũrĩa ũrahunjia nĩakĩhunjie mũno ũrĩa ũraina nĩainĩre Ngai mũno. Tharai mahinda ũguo nĩguo ũraiga tondũ matukũ maya nĩ maũru. Mwathani teithia mĩciĩ no itũ na ma ĩtige kwanangwo nĩ mũcukani. Mwathani teithia mĩciĩ no itũ na ma ĩtige kwanangwo nĩ mũcukani. Thank you sana murori wa Sky Cable TV Kenya. Bado hatubaduki, tuko hapa hatuendi kutu. Uko kwa Sky Cable TV Kenya ndio tuko na hatuendi kutu. Aya twa na mundu gwitwa Reverend renda tengere kuria kwa YouTube. Warikia gukinya kuria kwa YouTube please hena ritwa riandikitwo subscribe ndahota kurigweta ndiritorio wakinya kuria kwa karitwa ke hau kandikitwo na rangi mutune kandikitwo subscriber ndia gwetaga tene kuraringana mai maria mundu anyuire ni manyiri basi jamani ko itoria tuthomithirie kaundu fani subscribe ko subscribe ne kuga atiriri ni uhihinye kau warikia gukahihinya ga gutwika kamburaki na undu wothe turikaga guku gwa Sky Cable TV Kenya ni urikoragwo ukimenya. Halo, yes. Ni ndahihinya no arikia kuhihinya hunduka uka guku kwa FB warikia gukinya guku kwa FB uthia guria kwa FB uga search Sky Cable TV Kenya warikia gwika uguo ugaga follow
follows followers warikia gutu follow riu no ukirike kuraiki ni kuga ni wakenio ni page iyo warikia gugikenio nio eta andu aingi kuu wakenio nikuo marehe guku gwa Sky Cable TV marehe maiguo Mrs Kush guku mitambo-ini ya Sky Cable TV na ni aratara andu wega korwo ni ithu twina ciku ni kuga uze mutumia ni ekirio wasira na kihoto urasira na kihoto ni neno gĩtũrane mĩena yo tondu ithu twina ciku tungiraya no rokia no igo nĩ akwanjĩtie kwandĩka atĩ no nginya kwa mũndũ ũcio handũ athiĩte no mũthuri ngopu nĩ ũiganĩire na ndona no ũragĩcokia ngatho na nĩ ũroria kũrĩa Mrs makoragwo na nĩ ngũkorwo ngĩkũhe namba yake nĩ agũkorwo agĩkũhe namba yake ihinda rĩtarĩ haraya koguo ũikare o mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya tũtigĩtie ciũria cigana ate cigana ciũria igĩrĩ nĩgetha tũkorwo rĩu tukimutwara tukiwapeleka na Rieng kabisa Rieng ũguo nĩguo gũgĩthiaga gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya na ngona mũndũ ũretwo Yune ũrauga mnahang moto sana urauga twĩ sawa sana we mitambo-ini Damsen ndakuona urauga twĩ sawa sana na Smart Macharia urakiuga muri kuo sana Irina Gĩceha urauga twĩ mitambo-ini sana ikoro mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya nigetha tũgĩkorwo tũgĩgũtwarana nawe ikinya gwa ikinya nginya rĩrĩa irĩkĩhanda saa 6 thank you mutumia wakwa kayo muthi athuri muthuri mekurutu o muthi athuri ni inywe muikarirwo mureka kamurega kwaria ni tondu amani kuci ni bamwiti andu ni marie ndu ni marie mate umuthi ni muonire gathuri gakuririra ni monire gathuri gakuririra oyo ndio muroge ni ura imagine hindu ingi ni atumia moragia maito no nginya riu mamu niwe wi guku athuri ni monire hakuririra by the way uria ciothe ni tugukorwo tukimucokeria ati mutumia wakwa arahikirio ni best friend yakwa na marathamira Naivasha nie no mwana wakwa ndirabatara kuma kurio tondu ageretie gukimuthaitha acoke ndarenda onake ngopu ni umwe waria maiguite ati enda saici riu muthuri no mwana arenda riu wa mbere ri ni ekuringana mwana uyu wa miaka igana riu ko ni mwana under 18 riu ucio ikaraga na nyina ikuringana uria tukiui bũrũri witũ da ona kuringana nginya ringi ona nginya na unduire witu no ikone muge kuyu ri ego no tukiumburaga na citu tutitigaga no mirundi kuaga kuri mata aiga no na mata tiga ona oroko mwahitania ni gathi kwi mwe kaundu ngithie nako kundu kuri ruriri rukorwo hano riu ri muru ithe witu ucio ndimwire atiriri mwana uyu urenda ucokerio ri ni gukuringana ni wa age igana atia tondu ko ni under 18 maita maingi mwana ucio ikaraga na nyina no mata kuria nyina athie no mata ni kwari maita maingi mwana ucio ikaraga na nyina no ni kuri hindi mundu agithiaga na agagithitanga na magathi goti-ini nigetha heo custody ya mwana kuringana ba hari maundu maigana na hihi magikorwo makiroragwo tondu ko nyina ni muguruki ndio no tukiga ni kuhoka story ya mwana ni muguruki no akiurage mwana gugikorwo ringi mutubami wao ti werap ti mundu ukota kurera mwana nona gugikorwo ringi kinya kuria ringi nyina araikara no gukorwo kungioneka ni maniki hoto ati mwana undagirerekera kundu ta kunaria kwa adapt mitugo itari miega riu ndio mundu ni uthia igoti-ini ugagitariria wega no ukakiheo custody ya mwana waku na mukarikanira uria nyina rigi ukaga kuona mwana kana okorwo mwana kuri custody ya nyina mukarikanira uria thia kuona mwana waku no undu ringenda gukwira ni ati maturo ma mutumia waku ni jono ruo ruingi wiguite mutumia waku ahikio muratagu uguo ni kuonania ucio na rira ari murata waku no aracemaga ndari murata aragukuhiriirie tondu wa mutumia no nyita aragukuhiriirie tondu wa mutumia
na arata thiku ici ni mathukite muno arata thiku ici ni mathukite andu nurakwa ni mararugania atumia wakorwo ngi ona ena mutumia no ni agutunya waku na ate wake wakorwo ngi ena muthuri no ni agutunya muthuri waku na atiga wake na moya na rundo kwanja kura mathire Naivasha o bai ona okoro na tura kura maraumire kura maraumire gutie na bata ati meko Naivasha ori bisia Naivasha Rure rai moisi weko muthuri onde mwira atiriri wikira hinya brother wikira hinya Nejo no ruru ingi muno ragerera tondu ona kabangira kihikirio ni mundu toyi mururiri mundu na kutoyi no riu riru ona muthuri uyu ena ruo ndi tondu oyo ni best friend yake no ndenda gukwira ucio ndarari your best friend we niwe urauga ni best friend yaku ndarari best friend yaku we arari hau na mission na mission irari agutunye muka na ni arekirio uria succeedire no nigetha tuike ni akuhiriria mutumia waku nginya kundu mendana na maiguithania ri kae we no we murangoi tondu mamenyanire ate na mutumia wake tarudi ri tarudi ito muthuri waku ri githe tu ko ni turo diskuriwe what this is my husband Nanyita no soko nuwero kamu gwaku na njoke oko ndi mundu muru ri na murume gwo nake no muru ri wathie na ukuruga ri tuguti tukiunanira maitho atia no ndo ndehire niwe toro kogo kondo na ndehe ri tutingiamenyana nake koguo ri muthuri ndahitirie ni gukorwo ati ni atoma mutumia wake mamenyane na murata ucio wake tondu arata matingikuanira niguo ndungicira murata taru ni ndigicira murata wakwa wagite kiambe no andunye muthuri uria wakwa tondu ingikoma guo ndote ingiuga nduguyethire ndimiurage njuge kiria araheaga nyendage anyendagirie ndurenda gutunywo no riu ri gutire urotaga gitunywo gutire urotaga gitunywo mutumia kwanja ni muratawe gutire urotaga gitunywo murume wake kwanja ni muratawe koguo ni ndanda ni riu rurona muthuri uyu ri ni ni ruingi no riu muthuri uyu gukwira atiriri turia kuna Mungu mbinguni amen kana kau mathie nako ri ogikorwo na gabatara gacoke moko-ini maku ri njira iria njega ya kurumirira na ya kihoto ni kuri maundu maria marumagirirwo uthio hoekirira kia watho ni ukwirwo uria guthia nigetha heo custody ya mwana na kungituika no athie na mwathi wathitanga na maundu ma custody ya mwana mare mari we ikara ukimenyaga atiriri ng'ania ni athire na mbegu yaku ni athire na mwana waku uikara ukimenya muthenya mwana ucio agikauma na njira oke ndukana mukume atotondu nyina ni ehirie ukamenya no mwana waku no kamwamukira no rura kuri ni atiriri nduguikara hau hema-ini yo ya kwinyarara nginya tene nduguikara hau gicakayaga nginya tene nduguikara hau ukiriraga atiriri ndiratunyirwa ni murakiona ni aragithire ukira uria no nyue no undu ringi gutara ni ati ndugatengerere kuhikania ringi tondu maita maingi ukoraga mundu tondu mundu ni athio gatengerera kuhikania wahikania nigetha ugirio maithori njekanyira nyita instead ya we mwene wiki uguo uhil ukarehe mutumia ungi nigetha we agutaithie kuhil mutumia ucio riria oka muturire-ini waku nigetha agutaithie kuhil utahirite riu kwanza kihiko kiu kigiana thina nginya gukira kira kia mbere riu mutumia uyu ni athirima mutino tondu akora mundu wina kironda atoe gikahona ri tondu muthuri uyu ahikania tondu desperate ya gutigwo nikio ahikania koguo ndauma rindi kuhikania koguo muthuri just take your time igia na hinda ria kuria guikara hindi ria ukaigwa that you are fully healed uigwe biuru no ahona riu hindi no ugia na hinda ria gukorwo no wagia na mutumia no tha ici angikorwo mutumia ucio nduhirite ndukageria ona ni ku engage in any relationship tondu kironda kiu gigithie na mbere gikiguithagio ruo gigicunuranagio etera kironda nginya kihone ndukaye gutengerera na amenye uyu nake ri ahikio ni murata niki good no no maundu good thank you ni amenya tiri niki giki murata wakwa arari nakio gia bata ongira tondu no kona ke murata wake ri ni arokire aretwo nake ni romantic kane haha kiria ndiura ngati gukira riri ngara korona nake ri no ri mwiri tugubatara atiriri hoyaga mwathani akuhe maundu ndukonio ni andu na kuja makuonio tigana namo onio ni murogi uthiike maundu gwaku wice no ekore kana ni kwiroga ureroga no ni wego kahoya Ngai guguteithia uria guikarania na mutumia waku no uria guikarania na muthuri waku na ithuĩ bado twita atumia kana twita athuri ri ni tutige kuhana ati tondu muthuri wakwa ni muboeku ri
na wang'ania tene mucanja mukuru nyone ora niwe mwega mau nĩ mehia maingĩ ũyũ wakwa ndamwĩtĩkĩrire o ũguo arĩ ndĩranyita o ũguo arĩ ndamwĩtĩkĩrire na ngĩthiĩ gwake na ngĩmwĩtĩkĩra atuĩke wakwa o ũguo arĩ koguo rĩ I must run to live na yeye vile alivyo nĩ tothiĩte mũndũ nĩ akũhikia mũthenya wa mbere wakwa igua ũrĩa ang'orotaga nĩ kũmenyera gũikarĩra mũng'oroto ũcio taro kiu rure kironda giaku umenya guikara nakio no bebe you have to adjust yourself taro unajira kuhiri ungihikio ni muthuri wina kugurwo kuhiri no respect ye muthenya gukaraiha gutingiraiha tiga gwikirwo kwa miti niguo gutire gukarai gutingiraiha no na gwikirwo kwa miti gutigathie uria maya mangi mathia koguo ndenda kumaanisha atiriri karema kau kena muthuri ucio waku kana karema kau kena mutumia ucio waku ri angikorwo ni wamwitikiria no kimuhikira we na tikumugeria wa mugeragia no nginya witikire guikara na karema kau nginya gikuge kamutigithukania amen angikorwo muthuri waku ti romantic no nginya wiruta guikarania nake o guikara gabata ni aragukenia ni arakuhera ciana irio murara na mukanywa na mugakena we ngikorwo we ni wokire romantic ri ndukimuonie ndo nigetha kimenya muikarania no ndungimutigete ti romantic uthi ugethera romantic we ni gukua tondu riu we nginya riu ni gikuo uretha woraga kihiko woraga nginya ciana tondu kuu ni ta kuraga nginya ciana tondu waciehereria ithe urairoi na ithe tikuhitia kihititie hihi nigetha gituke ni guthi wathie koguo ri no nginya twirute maundu meri matatu muthuri ukuga ati tutinde tukiuga ati akinyire kirege tuma hihi atunywo mukari no gukona maundu maingi tondu no tukiuga kinyire nigetha uria kahikia ri agagika mari atari akaga hihi na no tugia kinyire riu ninge nyarare makiria tondu mutumia uyu ri nigetha tuike ni ahikio ni mundu uyu mutumia ni mwaganu uyu ni mwaganu mutumia uyu ni mwaganu niwe wina problem mutumia niwe mwaganu tondu wariri ukimenyaga fiu we muhiku na wina mundu ri urabatara mundu ungi wake tondu toigwa mundu mukawaru meri yasa guti kuiga mundu mukawaru meri mundu mukawaru meri ucio ni ari ritwa ririetagwo guti kuiguika mundu mukawaru meri koguo mundu uria thiini wa mbica ino yothe ya andu aya atatu ri mundu uria ungikuithio mburi tatha ni mutumia mundu ria wina mahitia manene na maingi ni mutumia tondu mutumia reke ngwire Rose mutumia ona tawe guhana kana nginya kairitu na kanini kana ene mutumia mundu wothe wetagwo mundu wanja mundu wanja angiririria mundu munene handu mundu fulani ona akorwo we no wagicagi kia Mathare kana Soweto kana Kite kana kuria guthi ikaraga amwiriririe ekumuikia haha atamweka hapa mutumia tondu andu anja hari hinya makoragwo mahetwo no mundurume ona angikorwo ena mbeca nyingi na gitonga kinene na akorwo renda kahiki ga form 2 ona na mbia gaka kairitu gatange give in getekire mundurume ndangimwona ona na mbia ndangimwona mundu mukamaita maingi niwe ungivaga in kwagana kana kwaga kwagana arume ucio hoti matiri ati wake na nikio kora mundurume o wothe na waigwa ati mundurume ena mpango wa kando kora mpango ucio wa kando tondu mundu wanja ni aregire mundurume uyu mundurume wake kitiri muhaki gwake na nikio njugaga andu anja ithuĩ no tuhote kunina mĩrimũ ĩrĩa yothe ĩgwatanagio ya kĩmwĩrĩ nĩ tondũ wa wagĩko gĩkĩ kĩa kĩhiko no tuhote ũyũ wako kamwĩra no I am married ũyũ wako kamwĩra no I am married atangĩkĩhota kũingĩra nĩ kĩa hinya ũtangĩgĩte in nanyita kuguru mutumia uyu niwe uretikirire ona ru ni rwariitho ndagiretikirire tondu ena muthuri na ndagitetwo hatira andu toro aratetwo ndagiretikirire kuthina murata uyu no tondu we ni yendeire ni kimara marire na ndigutika kuwa uguo mwega tondu we ni yendeire akona kadeno ri ina 6 pack niwe muracieta sira to 6 pack kana ligero akimwana akona ligi muno wake nake hua ekira kama futa ikara kwa guo acoke one oyo ri ena nginya kahuko karaikia akona oyo niwe mwega akona oyo niwe ki koguo uyu mutumia mahitia maria manene na maingi ni ma mutumia uyu we muthuri uyu
Kirĩrĩria ona ũngĩgacemania nao ndũkanoe kĩmindo ndũkanagere ngero kirĩrĩria ũhone kana kau gakuthi na mbere gũkahoera gũgĩkinya hĩndĩ nĩ watuĩka serious nĩ ũrabatara mwana waku tondũ wa mbere matigũgũcokeria oro ũguo tondũ ta ithuĩ tũticokagia oro ũguo Agĩkũyũ maticokagia mwana okorwo nĩ Mũgĩkũyũ maticokagia mwana oro ũguo nĩ ũgũkora nĩ agũkwĩra nĩ ngũhota kũrera rĩngĩ nginya no cibarũ no twĩnjicocaga tũkauga no tũkũrorera koguo rĩu werĩ okorwo nĩ wabatara biũ mwana ũcio waku rĩgera process ĩrĩgera wone how do you go guarantee wone kana nĩũkũnengerwo wone kana nĩũkũona custody ya mwana waku wakĩaga rĩ ũkĩmere magwĩtĩkĩria ũkĩona kana akuga kamenya baba wao no biological father kore kamenya ithe reke akũreka ithe no niĩ harĩ mũndũ ũrauga atĩ na nyambe njokerie mũndũ wetwo Ngwandaro wa kwa Mathore arauga live sana gũkũ kwa mĩtambo ya Sky Cable TV Kenya Jimmy Ndong'o na Chize Waweru nĩ mũragĩtwo nĩgetha mũke mũingĩre gũkũ kwa mĩtambo ya Sky Cable TV Kenya na ngakiuga God bless you sana mũndũ wetwo Ngwandaro ũrauga wĩ live thaa ici rĩu wĩ mĩtambo-inĩ nĩ ndĩragĩkuona na harĩ mũndũ ũrakiuga atĩrĩrĩ blessed you nĩ ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya ũrĩa mũkĩgu nĩ mũtumia ĩtukũrauga na tondu uyu wa mugura ri amutunya na moko-ini ma muratawe koguo agutura oi onake no aritunywo ni muratawe riu githiaga uguo githiaga uguo riu ni kia mongongoto riu ni mongongoto riu uramagia riu umenya riu na mundu rume bado no woya muhiki wene ri onake ari ona thina tondu onake ri no agatunywo aikaraga rĩu mũthuri ũcio ndangĩgĩa thayũ arugaga hia ahora ndatunyanire rĩ kwanja aigua thimũ yarĩra ona mũtumia na thimũ ũguo mĩrĩngĩti nĩ agĩchat agĩciau nĩ hĩndĩ gũtunywo kana hihi magacati na kũrĩa araumire good ciria gũcoka mũndũ ũtarĩ na thayũ ningĩ mũndũ wa kuoya mũka wene rĩ no ta kũhĩmbĩria arahĩmbĩria mwaki na gĩthũri yake yes muka wene watuĩka na mũndũ ndanatwĩra kana nĩ ũhiki mekire kana rĩu reke ndĩgĩkwĩre kana nĩ ũhiki kana nĩ ũrĩa wake ũni kana nĩ ũrĩa wake sisi kana nĩ ũrĩa witness marĩ mbecege na mĩbangi nĩo marĩ aira nĩ mwahikania gũtiramakania nĩ ũhiki ũrĩkũ mwekire nĩ ũramenya andũ aingĩ andũ makorwo me confused andũ aingĩ moya ũhiki rĩ nĩ ũrĩa wa kanitha-inĩ ũguo nĩguo andũ moĩ ucio twikaga kanitha-inĩ rĩ ukoragwo wĩ wa rĩrĩ rĩrĩa andũ maretha kĩrathimo kĩa ndungata nĩ sheria cia ndini kana na acha gũthiaga atĩrĩrĩ ũhiki ũyũ ũkoragwo ũgĩkĩrwo kanitha-inĩ rĩ certificate ĩkoragwo ya thirikari ita certificate ti ya kanitha nĩ ya thirikari tondũ nĩ thirikari ĩtũnengeraga tũnengere aya na nĩ tũcoka tũgacokeria thirikari certificate ĩmwe yao ĩgaikara kũu na waya tũkamahe yao ranyita koguo certificate ĩko ya thirikari ĩyo rĩu tũneanaga ya kuga rĩu ũyũ wewe officially married nĩ ũyũ wewe officially married nĩ ũyũ kĩhiko kĩu mawatho makĩo nĩ atĩ mũndũrũme ũyũ ndangĩhikia mũtumia ũngĩ nake mũtumia ndangĩhikĩra mũndũrũme ũngĩ nginya mathi meke divorce na marũmĩrĩre watho nĩgetha maheo divorce ranyita no ũhiki ũyũ twĩkagĩra rĩu kanitha-inĩ mwanake na mũirĩtu magoka rĩ rĩu ũndũ ũyũ wĩkagwo nĩgetha ũencourage rĩrĩ righteousness ya mũndũ mũirĩtu atũrie ũthingu na mwanake atũrie ũthingu nĩgetha ona mangĩgoka gũtuĩka nĩ manyitana rĩ makagera kanitha-inĩ mahoerwo magĩthiĩ gũikarania na nĩ kũrĩ ona meho ona matahekaga ũhiki ũcio wa certificate icio no magoka rĩngĩ angĩ matirĩ na ũhoti makahoerwo magaikarania no mwĩtĩkĩrĩku rĩu rĩ ndũyũ no ũhiki ũyũ wa kũhikania wa gũthiĩ gũkũ wedding show tũinage mũgithi hatirĩ handũ wandĩkĩtwo no tũnyite ũguo ĩyo rĩu ona nĩ wedding show tondũ ũhiki nĩ between andũ aya ũyũ ũrahikania mwanake na mũirĩtu ũcio acio ũhiki nĩ wao wa kanitha harĩa ũraingĩrĩra rĩ na andũ arĩa mabatarĩkanaga mũno makĩria ũhiki-inĩ wa kanitha rĩ nĩ mũhiki ũyũ na mũhikania mũrũgamĩrĩri wa mũndũrũme na wa mũtumia na mũtungatĩri na rĩu na aciari a both sides acio meho ũhiki no ũnyitithanĩrio ona nyũmba gwaku
acio meho nĩ aiganu nĩguo andũ megire gũkũ atĩ no nginya mekĩre kanitha tondũ andũ aya bata kĩrĩa marenda rĩ bata nĩ kĩrathimo marenda na matirĩ mbia rĩu maũndũ nĩ matũthirio aya me kanitha nĩguo ndakwete aya me kanitha-inĩ rĩ nĩo mageragĩra kanitha-inĩ ara no matarĩ kanitha-inĩ rĩ nĩ acio makĩranagia naguo ũcio no ũhiki na no mũtambo wao rĩu rĩ maandĩko mangĩ mauga atĩrĩrĩ ũrĩ kuonana na mũndũrũme kana we mũtumia onana na mũndũrũme onana nawe rĩ mwatuĩka kĩndũ kĩmwe ũcio nĩ mũkaguo ona arĩa kamwiste kamũgĩtũraĩ nĩ nĩ maingĩ watiraĩ ũgekora nĩ waingĩra kuo ona ũyũ wa kamwiste rĩ mwahikania gä kamwiste na hau no andå mona nä maiguithania na mahotana rä nä okoraga nä merana makanina angä manina nginya mä aka 20 nä ndä må tumia thiä kå racä rio må thuri å anga nä ona angaume toca mboga rä u akaririkana nä mwana we nä atå raga nake kå no å rä a kå rä nä atä rä rä nä atä nä kå hikania twahikanirie eitha twahikanirie gä kamwiste eitha twahikanirie gä kanitha eitha twahikanirie gä ithiramu eitha twahikanirie ũhiki wa kĩndũire wa kĩndũire nĩ ũrĩa nĩ twathiĩ mwanake nĩ athiĩ nĩ aracia kwa mũirĩtu marĩkia maũndũ mothe na aciari a mũirĩtu mamũneana rĩu no mũikaranie andũ ana hau atĩ andũ mũhunjia ingĩrĩra rĩu ũcio nĩ wa ũndũire na marĩkia maũndũ ma kĩndũire ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ ũyũ nĩ mwanake na ũyũ nĩ mũirĩtu nĩ maikarania nyũmba ĩmwe ũcio nĩ mũthuri na mũtumi koguo mwanake ũgũthira makanitha ũhiki mekĩte mũthuri ũyũ watunywo tatĩ nĩ mũka akorwo nginya kamwiste ĩyo nĩ maikarĩte makĩria ya mĩeri 6 ũcio nĩ mũtumia na no athiĩ akirĩmu na uge ũyũ nĩ mũtumia wakwa na nĩkĩo andũ marerwo mũno na makagere nginya gũteithio nginya nĩ thirikari ihinda rĩu waikara na mũndũ ũcio rĩ mũtambulishe ya kwamba nĩ wako we nawe mũtumia ũtarĩ ũratambulishwo kwa mũthuri na mũikarĩte nginya mĩaka 3 yambia gwĩka wega ũthiĩ ũgatambulishwo nĩgetha ũmenyeke wa kũndũ kũu koguo haha tiramakania atĩ nĩ ũhiki mekĩte kana nĩ kamwiste kana nĩ kamwitũraĩ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ ararĩ mũka wake tondũ ũhiki ũkoragwo wĩ between me and my husband not between me and the pastor ndũnyita marriage atire handå må hunjia wakwa araingä rä ra marriage nä between me a wife and a husband o andå acio na rä u å yå må tunywo nake må tunywo rä nä arethuthuria gä tå mi gä a tunywo å ngä ona akä andä ka nä ethuthurä tie no nginya korwo nä aitä te kamũcemania akeuria nä handathire nä kä itahingirie nä atä itekĩte no arauga atä we bata wake nä mwana tondũ nĩ endete mwana wake ndũĩ ona atĩrĩrĩ mũthuri nĩgetha arĩkie ũguo rĩ nĩ kwenda tarenda stress kana ndarenda gũtinda agĩka tarenda stress tondũ wa mbere mũndũ ũgĩthiĩte rĩ ona gwaku egũgĩcoka atĩa na ũrĩ ndĩmonanie na mũndũ rĩu ũgũcokerera gĩko andĩkĩra atũre kana angiuga nĩ agũcoka no amũcokie kana we ũngĩmũtara ndũ ũgũcokerera gĩko agĩthiĩte no hau ariganaga na rĩrĩ na matua ma mũndũ no na ara marakinyanĩtie na wendo na ũrĩa muona nĩ ona nĩ kũrĩ mũndũ thiaga na akaika na gaciara na agacoka kwa mũthuri ũrĩa warĩ wake wa tene agoka na ingĩ igĩrĩ rĩu ariganaga na rĩrĩ na ũhoti wa mũndũ akahota kũhandwo maũndũ kwĩ mũndũ tangĩhota kũhandwo mwana wakwa ene ũkĩte na ũyũ mũtumia arĩ wakwa arathiĩ araciara na mũndũ ũngĩ na tinie ũguo nĩ kuonania harĩ ũndũ marekire ũrĩa twĩkaga nake rĩu nona mbica ĩyo kwĩ mũndũ tangĩhota kũimaginagia ũguo akũrora ũguo aririkana mũndũ ũngĩ nawe we rĩu no ngĩtinie na gagĩũka gokĩire ha rĩu kwĩ mũndũ tangĩhota kũhota kustahimili ũtarĩ na ngoro nene wakũhota kwando rĩu angiuga nĩ agũcoka rĩ gũkũringana na mũthuri ũcio kana na ngoro ĩyo nene ya kũhota gũka-accommodate mũndũ umĩte gwake agathiĩ akahika rĩu ningĩ nĩ arenda gũcoka we mũthuri we no nĩ ũrenda tondũ ndũnatwandĩkĩra kana ona mũtumia angĩenda gũcoka no acoke na no wega magagĩtũtheragĩria rĩu nĩ araigua na ruo rũingĩ mũno nĩkĩo arauga arenda ũmwe ndũĩ arĩ o mĩtambo-inĩ na nĩ ndĩrakĩmuona no nĩ akiugire ndakahwetwo na nĩ ndingĩtinda ngĩgĩkũgweta rĩndũ gũkũ nĩ kwa mĩtambo-inĩ na nĩ ũkwendaga gũgĩteithĩka rĩu kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ na nĩ tũgagĩkorwo tũgĩgũcokeria kĩũria kĩu ũkũria next Tuesday kwanza rĩu nginya bishop rĩu agagĩkorwo koguo ndũgagĩke kĩbindie twĩithĩrie ti ũmũthĩ ũkwendaga ũhoro ũyũ wĩrwo nĩ mamu ũtwĩre atĩrĩrĩ kana mũtumia ũcio rĩ
angikiaririo ri etikire gugigucokerera ri ndu atumia ni tuhenagio na tundu tuci atumia kwanja nita rwimbo ru twauga ati ni ndirona wi mugathi uyu aragathura one mutumia ongi araumire gwake arathi aranyitana na muthuri ungi arerire wake sorry mwendwa ndirona we mugathi muno akorwo hinake ni kuona arakionire ni mugathi mundu no na agatha angikoro ni akuheirio ri na wi gwake ri na ni akuhete ritwa ri ni kingi urenda na manya atumia na kiremba kwa bagibata mo ni kinya ritwa ndi wangania Wangania. Yeah. Just that. Wewe ritwa ni mundu coke tinde ukimwe ma pressure. Ngindirie na ritwa. Yeah. Agathari tuthi ukaremie. Utie utidoge tekemera ci. Kare oginya, kare wekai. Yeah. Yake kwa tari ho. Ndukaria. Yeah. Angihuruka mugihuruka nake. Ndugitweru ni ahurukite ni kuria thuri mahurukire tene. Mena ciana no matithomithagia no me nyumba no ya huru makomete ho riu weri ikira ngufia ya muturi na yakuwe mutumia weri mirie ciana agathari tigana nake nginya mutumuhe to no waku ni mugacira no wathire kwao twe wokire kwanyu. Yeah. Thank you sana mwirori wa Sky Cable TV Kenya ndirona mathaa maitu mainamite o. Yeah. Marauga bye na matanagethirikira biu ni ndenda mundu gwitwo Reverend agikwire ungimuruta ku tondu he mutumia okanjura mwenzako ni kansura ndure guko ndagikuyu iguo kanjura mwenzako ri augo mwethe nona hii na koguo ni ario mitambo-ini na ni arakenda kumenya namba yaku ya thimu umere mangikuruta ku no mahe namba yaku ya thimu niguo mwirori wa Sky Cable TV Kenya ndagucokeria ngatho niguo koretwo hamwe na ithui kumara tuingirie thiini wa studio ino Ngai akurathime na thina mbere gukuhe nginya finance nigetha ukahotaga gukorwo twi hamwe nawe live rĩrĩa tũrathi na mbere na kipindi uguo niguo ingikuhoera tondu ungikiaga bundles ri ndona riu tutinginyitana na mundu ucio angikiaga kiremwo ni gukiriha kiria internet no tutingikihota kuonana koguo ri Ngai akiririe gukuhe nigetha ona Tuesday wengi no na tabarĩra iria ingĩ cigucoka thutha uyu wa cama wa wendo ukorwo ukiri o hau tuned nigetha wirathimirwo thiini wa Sky Cable TV Kenya. Ithu tuonekaga itura ria witeithie nikuo Ngai akoragwo atwete utungata ni kuhendi kuota itwiri ya kanitha wa Hope of Faith Family Church tutungataga na muthuri wako no Bishop Kuria aria mari ya guku Sky Cable TV ni mamuwi na ndetikia Tuesday na kitu akuturi hamwe nake ario maundu-ini na shughuli-ini cia maundu motungata utungata ni ukiri munene uyu na ni muingi ukibatara gutunyita ni gutunyitana na beno 0722 46 70 11 imeshokere ringi 0722 46 70 11 iyo ngihura ni tukwaniria na no mahura ihinda rio tumenye ni tukwara atia ndori ru ni otungata yo ndiri thini iyo ndiri ora ndaiko yothe ngo iria andu ya mengoro nene ni njikaranĩtie nao ihinda inene na ni njui ni andu arathime na twarikia na show ino ya cama wa wendo thaa 8 nginya thaa 9 twina mundu uretwo Bishop Samuel Gitonga. Bishop Samuel Gitonga ni uria tuma tutheke oka gutuninira stress guku na ni njui akiingira mitambo-ini ona ni ugukena tondu oka gutuma tugikene na kuo kuma thaa 10 nginya thinacara twina kindu twitaga sifa na kuabudu tondu twarikia gwika maundu mau mangi mothe no nginyagia tukinengere Ngai sifa ciake tumwire sifa hizi zote ni zako riu koguo kuma thaa 10 nginya thinacara ni tugukorwo tukigoca Ngai kundu guku na andu aria maragiuka ni njui ni arathime na ni ugukimona nie ngiumira mitambo-ini njitagwo Rose Praiser na njugaga I'm God favorite material. Amen.